Hindi ya kwihitithio kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na munini wake David Githanda mwena wa Kameigua, atongoria aria athure ni meranĩire kunyitanĩra na kurutithania wĩra hamwe nĩguo gũtwarithia kaunti ĩno na mbere. Gavana Waiguru ndũrarũgama rĩngĩ manga-inĩ ndavoya ũnjĩtĩkagĩrie nĩ ũndũ tũkũrutĩra andũ a Kirinyaga wĩra, tugaga wĩra nĩ wĩra na Kirinyaga Central. Koguo ithuĩ ta MCA gavana nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na nĩ tũgũkũnyita guoko tondũ nĩ tũĩ wĩna kĩoneki na gavana nĩ tũĩ ũtirarĩ ũndũ mũhũthũ. Matongoretio nĩ Seneta Mũthure Kamau Mũrango, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, hamwe na gĩkundi kĩa ma-MCA athure. Atongoria maugĩte atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra wathani wa gavana Waiguru itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Ni bana ta Mũrango, we gavana wakwa na ni seneta waku. Gũkĩna ũngĩ. Twĩna gavana ũmwe na seneta ũmwe. Kithe to mwende muone Kirinyaga ĩkĩrutanithia wĩra vamwe kwambĩrĩria gavana nginya MCAs. Na tondu for the first time turathurirwo MCA maingi na andu aria mathurirwo itĩ cia kaunti maingi ma kĩama kĩmwe. Kithe twega nĩketha bottom up ĩrutithio wĩra wega tunyitanĩre to make sure inyuĩ nĩ mwateithĩka. Na kuona atĩ ngucanio cia ũteti nĩcio igucagia na thutha ũthii wa na mbere, atongoria maiguanĩire atĩ nĩ mekũiga matanya mao mũhohio nĩguo matungatĩre mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Kirinyaga mũtikaigua mbara. We will support our governor 100%. Amutawaisikia nini? Vita teguo. Nĩtũrĩnyita gavana witũ mbaru nĩgetha deliver. We will be very much behind you, and let me also assure you tũgũ support na tũtikwenda gavana handũ ekwenyenyo thĩinĩ wa Kirinyaga. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa gavana Waiguru kwarĩ na ndũgamano nene gatagatĩ gake na MCA, ũndũ ũrĩa watũmire ahagũrwo hĩndĩ mbunge ya Senate ĩkĩmũhonokia. No rĩu gavana nĩorĩtie ngucanio ta ici citikaiye gũcokera na njĩra ya kũria ateti aya manyitanĩre. Ndĩrenda kũria atongoria othe a Kirinyaga, kahinda ga siasa nĩ karathirire. Rĩtiguo nĩtũnyitane tũrutĩre mũingĩ wa Kirinyaga wĩra. Kirinyaga nĩ yũĩkaine mũno gũkoragwo na siasa kuma gĩthurano gĩthire nginya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Seneta Mũrango nĩorĩtie ateti arĩa manyitĩrĩire iturwa itiganĩte nene manyitanĩre gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno nĩyongererwo igai rĩayo nĩguo mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ĩkinyanĩrio. Ũrĩa ndaugaga mbembe nĩ mũthandũro no kũrigia na mũcako ũkarigia naguo. Seneta nĩ gũ support kũrĩa igũrũ mbembe ingĩthandũrwo ciũke kaunti ũgaĩre andũ maku mbembe tondũ ithuĩ tũna Gĩtarĩ na women rep tũbarĩa. Kana tiguo andũ aitũ. Na ndĩngĩkwĩrĩra atĩ nĩ tũgũkũnyita mbaru nĩketha ũbote kũrutĩra wĩra andũ ma Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.